Nĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu. Na rĩera ihoreru gũkũ nĩ rĩa kũgucĩrĩria mũndũ. Rũgano rwa mũtitũ ũyũ rũrutĩtio o mĩaka-inĩ ya nahau gabere, na maũndũ matiganĩte nĩ metanagio na mũtitũ ũyũ, na kũrĩ thũi wa Thiong'o. Ũmwe wa maũndũ marĩa aririkanaga na njĩra nene nĩ gĩthima kĩrĩa kĩrĩ ngurumo-inĩ ya mũtitũ ũyũ, harĩa niho anjĩrĩirie rũgendo rwake rwa kũgimara. Kwĩrorera maĩ matheru ma gĩthima gĩkĩ na gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa mararuta magĩtherera kuma kĩhumo-inĩ kĩamo kũrarehe mbica ya ũhoreru na mũndũ akamerirĩria, na haha amwe aitũ makamba kwĩruta nyota na maĩ maya kuma o kĩhumo-inĩ kĩamo mbere ya Thiong'o gũtũtarĩria ũrĩa arehirwo haha mĩaka-inĩ ya 50 akĩanjĩrĩria thabarĩ yake ya kũgimara. Kuma na 1950 coka na kũu thutha, haha nĩho twokaga gwĩthamba, haha nĩ ha mwĩhĩtwa, haha nĩ ha Ngai, nĩ ha mwĩhĩtwa. Ũhehu wa maĩ maya nĩguo watũmaga imwana iria iragimara irehwo haha nĩguo kũgandio mbere ya kũnyua kahiũ, na nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ nĩ kwarĩ na mathaa marĩa mabatiĩ nĩ kũrehwo, na ningĩ mbere ya kũgandio ona nyĩmbo iria ciatwaranaga na igongona rĩa irua nĩ macinaga. Haha ona twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinya thinacara cia rũcinĩ, mũtitũ wothe twokaga nginya ikĩgambaga, twĩna anake arĩa magĩtũtongoretie meyohete kinyahiũ cia njora, tondũ ũngĩorire no ũhĩtirwo nĩ anake arĩkũ. Tũkiuma haha-rĩ nĩ twainaga nyĩmbo, ngiuma rũĩ mũka mũka mbũria agaitĩri, ngiuma rũĩ mũka amwambũria temara. Na hĩndĩ ĩyo ya kũgandio nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa mekagwo, Thiong'o agĩtarĩria. Haha no kĩndũ kĩrĩa twoimaga haha, no kuma twoimaga haha, mũndũ arũma tĩri haha na arũme 5 akarumũkia rĩrĩa akarĩkĩrio kũrua. Wone kĩaingĩra kĩganda kĩa rua etagwo kĩrui, kĩoima gĩgetwo kiumĩri, gĩathiga gĩgetwo mwanake. Na tũrĩ o haha tũkamathakĩrĩra makĩria kuma kũrĩ athuri ũrĩa igongona rĩa irua rĩbatiĩ nĩ gũtabanio, kuona matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndũgamano nene gatagatĩ ka athuri na kanitha. Kahĩĩ kareherwo athuri gagĩcokerio aciari, nĩ karuĩte gagatarwo, gakaheo irio iria kagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Tũroiga kanitha tware andũ matu-inĩ na athuri monie andũ mũtũrĩre. Kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire arĩa managerera gĩthima-inĩ gĩkĩ makĩgimara nĩ atĩ rĩu mĩtaratara ĩno ndĩrũmagĩrĩrwo, na ona hĩndĩ ya icera ritũ gĩthima-inĩ gĩkĩ tũrakora ciana igĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwĩtubĩra, na hũgũrũrũ-inĩ cia gĩthima gĩkĩ ũrĩmi nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno, kĩonereria atĩ rĩu gũtirĩ imwana cirehagwo haha ona gũtuĩka harĩ ona itũmi. Gĩgĩcoka gũkũ tondũ rĩu ona nĩ gwakĩgĩre hihi indo ta fertilizer kana thĩna ũngĩ wa maĩ ũngĩtũma kinya mũndũ agĩe na germs. Merirĩria ma athuri aya nĩ korwo gĩthima ta gĩkĩ nĩ kĩarũmbũiyo na kũramatwo wega, makiuga no gĩtũmĩke na njĩra ingĩ arĩ nĩ hamwe na gũbundithia njiarwa cia rĩu wĩgiĩ ũndũire wa Agĩkũyũ. Haha nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo, tondũ haha-rĩ nĩ rũgano rwega, tondũ andũ aingĩ-rĩ nĩ arĩa methambĩte handũ harĩkũ, handũ haha. Ũguo he hathondeke wega-rĩ, ĩyo nĩ thirikari, nĩ handũ hamwe hega mũno ha kĩririkano. Ũhehu-inĩ wa maĩ maya nĩho igongona rĩa irua rĩambagĩrĩria matukũ-inĩ ma mĩaka ya 50 na 60, na kũringana na athuri a kĩama nĩ atĩ bata wa irua rĩa matukũ macio ũrĩ oho nginya matukũ-inĩ maya, no magathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia kũngĩgĩa na ũnyitanĩru mũnene. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.